Muigai. Njoroge. Yes. Good song, good tune. Very nice good song. Yes. Anasema mgoje. Na yeye atakupeleka mahali ameweke baraka yake. Yes. No ugithoma the Bible. Wega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy na igĩte wega thĩinĩ wa thĩ nĩ ndaiga kĩrumi na ndaiga kĩrathimo ndaiga gũtũra muoyo na ndaiga gũkua we cagũra cagũra we no gwĩcagũrĩra yes isn't it that naye Mungu katuumba na akatuumba katika hatima tofauti yes tutigĩrĩkia ithuothe atĩ ningĩ ũndũ ũmwe acha ona twĩna moko na magũrũ na maitho na indo ciothe ihanaine nĩ ũkoraga atĩ ciana igĩciarwo they are born makihanaine no gatagati-inĩ God separate us hapa katikati Mungu tondũ tarĩ wona nowe warutĩte mũndũ wetagwo Daudi rũru-inĩ wanyita mũndũ gwĩtwo Samueli atũmwo athiĩ kwa Jesse Jesse nake amũrehire ciana ciake iria ciena hinya Eliabu na arĩa angĩ no amũreheire nginya handũ agĩkinya mũthuri ũcio akĩũria ithe wa ciana atĩrĩrĩ hatiuma nonge akĩmũhe kangĩ na nĩ kanini ona ke rũru-inĩ nĩko karaka atĩa nĩ kararora rũru nĩ kũrĩithia kararĩithia tondũ gakĩrĩ o kanini tondũ aya angĩ metĩtwo ita-inĩ nĩkuo metĩtwo no gakarĩ karĩ o kanini hĩndĩ ĩrĩa gakuhĩrĩirie rĩ Ngai we mwenye akĩra mũndũ gwĩtwo Samueli atĩrĩ nĩ wakau nĩ wakau nĩ kau ngwendaga kau nĩ kau Rona tondũ Ngai nĩwe ũbangaga na agatũbangĩra nĩwe ũtũbangaga gũtirĩ gũtũkarĩkia atĩ ũndũ ũmwe aca thĩinĩ wa mũikarĩre wa gũkũ thĩ tũtikarĩkia na kĩndũ gĩtagwo atĩ tũiganaine aca irathimo itikaiganana tũtikarĩkia tũiganaine kata ona thaa ici kũrĩ andũ me mbere yaku angĩ nĩ Ngai tu ũmarathimĩte akenda ũguo angĩ nao nĩ mũtũrĩre guo mwenyewe kũringana na situation na harĩa mekorete na ũrĩa maikaraga magekora ũguo nĩ tondũ ona hĩndĩ baba wanyu na guka wanyu rĩ marĩ othe ĩrĩkũ marĩ othe ĩno na nĩ kwarĩ na mababa mangĩ na maguka mangĩ arĩa monire mũthaiga nĩkuo kwega makĩrega gũcagũra mũkũrũ-inĩ baba wanyu na guka wanyu magĩcagũra kũ mũkũrũ-inĩ macagũria mũkũrũ-inĩ na mababa macio mangĩ na maguka macio magĩcagũra Kereni rĩrĩa angĩmacagũra Kereni na thikuga atĩ warĩ thĩna wa guka wanyu kana kĩ aca there was no problem it's where God placed them na akĩona me kũu nĩ mekũmũserve na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire watamserve venye angependa tondũ tarĩu ta imagine korwo bũrũri wothe nĩ mũthaiga korwo bũrũri wothe nĩ gĩtathuru we norore tarĩu ũtanjĩra atĩrĩ ũngĩingĩra mũthaiga kĩrĩma kĩha gũtirĩ ta imagine ũkorwo atĩ kũigananĩte ũguo guothe gũgĩkĩrĩ desert gũkũ no rĩu Ngai atũigire na agatũiga harĩa we ũngĩhota kũmũtungatĩra na ũmũtĩe wega makĩria the reason rĩu nĩkĩo raigua atĩ mweterere nĩ egũgũteng'ateng'eria no rĩu ũngĩkorwo ũrakũmpea kĩrathimo kĩu na kĩa mũndũ ũngĩ na ndũngĩmenya ona kana nĩ agũteng'eretie na agagũkinyia nĩ tondũ we ũrarora kĩa mũndũ ũngĩ ũrĩa ũteng'eretio agakinyĩra gĩake we ũgĩteng'erio ũkinyĩre gĩaku ndũramenya ona nĩ wagĩkinyĩrire ona no korwo nĩ wagĩkinyĩrire Ngai endaga ũkorwo rĩu hau nĩho rĩ hau nĩho ũngĩmũtungatĩra Eke muthoni kothetĩkagia maũndũ mamwe njugaga ĩkũigua atĩ mũndũ no akorwo harĩa ũrĩ au nĩho Ngai endaga gũkorwo ona kĩrathimo kĩu wĩnakĩo nĩ agũkinyithĩirie ti arĩ wĩ mũkinyu no rĩu we tondũ ũrarora ndũngĩhota rĩu kũmũtungata wega na ndũngĩhota kũmwĩhe ũrĩa kwagĩrĩire because you are focused somewhere else no anyita tondũ rĩu thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo nginya ona ndini ũrĩa iratuonia ũhoro wa maũndũ beyond maũndũ manene ma mbeca atĩ ta kũrathimwo rĩ ti ta gũkĩra ũgakora atĩ wĩ muona hatirĩ handũ haragũtura ta kũrathimwo rĩ nĩ tarĩ no nginya ũkorwo na nyũmba njega ũkorwo na ngari njega ũkorwo anga na maũndũ manene mabeca maingĩ me hau ũguo metiranĩtie nawe tarĩ ta kũu atĩ tarĩ okuo kũrathimwo whereas tũrakira tu tũkaremwo nĩ kuona tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũnini
tunini turia tungituma na hau Ngai atuigite agatuiga nigetha tumutungatire na tumutie na tumwende ona muno makiria riu gatuika disoriented kind of no gatuika ati nduri focused koguo ukaga kuona ati we tiari Ngai agutengeririe na agigukinyia haria kirathimo giaku kiari na tikuga ati ni kimwe aca no riu tondu giki ono hetwo no aremo ni guko utilize ri kiu kingi tondu Ngai aigite kirathimo na kirumi guku thino ri then ndungeta ku attract kiu kingi then ugatuika you stagnate there you stagnate now ni wandu itu maremetwo ni gukwamukira ni twaremirwo ni gukwamukira hau muthuri tondu focus yaku ni kirathimo kia mundu ungi nduraga nyendaga nariko no nginye hatangania na nikoro na atiriri no uremwo ni kwira Ngai ni thengio ndi undu wa gukuhe muthenya ungi mweru ukaremwo ni kumwira thengio tondu wina ngari wetereire ndokoretwo ukioera ngari na mutungatiri wanyu ni akwirire ati mwaka uyu ni mwaka waku wa kugia ki ngari wa kugia ngari riu ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa gukwarahura kiroko ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa gima mwega wa mwiri ukaremwo ni kumwira thengio ni tondu wina roof urahota kurihira kana wakite no ni tondu focus yaku ni matakaya uria werirwo ni undu ungi werirwo na ndi ukoretwo gi compare na andu angi tiari kuna watu washafika mse makinyire tene na makinyire korogoco angi makinyira Mathare angi makinyira Kibera ni makinyire haria kirathimo kiao kiari riu undu uria wi no ngithie kou by the ndugakira twiciria ati mundu ikara Mathare na korogoco na Kibera na kuria kungi ati ndakona muoyo you be surprised you be surprised ndi kuri mundu agirira realization yakimenya haha niho Ngai endaga ndimutungatire ngumutungatira ndigu na ngumutungatira ndi haha tondu is all about touching lives eti oro atu wa maundu manene by the way umenye tukamatiga guku tariu kwira no korwo by the way ukirikia kuhuruka kana nie ngirikia kuhuruka haria njikaraga haha korwo he haurire ngengere tondu ndo cio matigakorwo makiabatara na ringi ona hindi nginya ndarumire Ngai ni undu waho no korwo hindi ndonaga Ngai tatari hamwe nani ni undu wa handu hau ringi ukihaka kana hindi mwono kira Ngai ungigatuika ati ni waha niguo ngetikia ati wi Ngai agikuhe no we warikia guthii uguo ri nake ndao makiona na matirahabatara makihendia they don't need it na niho warugama gokauga Ngai ungikandathimira ni ngagucokeria ngatho muno wonaga he habata muno kwi andu angi kiu urona giki habata kwi mundu ungi urona tari useless kiu wikiriire we muno koguo wega ni ka focus yo kanini ka focus yo kidogo tu ati uguo maundu maya manene ni Ngai ukurehaga haria mo mari kirathimo-ini kiu giako na tikuga ati ni kimwe tondu riu no kwi mundu ngiambia ku focus ati ambiririe kuona ati kirathimo giake ni tari hindi ira kambia guikara muthaiga kana agaikara gitathuru na kuria kungi guikaraga andu aria kundu guikaraga ona andu Ngai atamoi hawajui tondu they have no any personal relationship na Ngai we mwene tondu ndakuririe kiuria na ni nyenda ugaikaraga ho kinjokagiria kiuria kiu nyenda ugaikara ukindirikanagia na tondu uria muthomi wa kirikaniro mundu gwitwo Mutha ai makihinga-ini oririo ni Ngai niki kiu unyitite kimwe ni kamuthingi ni kamuti ndinako haha akirwo kau ano akinya kwa Firauni uthio kaguithia thi kaguithia thi aka Firauni akimwira ati akaguithia gatuika nyoka ni hinya uria hetwo ni Ngai kimwe ni sawa kimwe aruga mo hau anyita simama tu hapo agita arogi yake kamera Mutha ena style na miracle njeru ena cio araguithia muti guku gatuika nyoka kamera kau akire kaundu kauthona ona Kamau akiraire akiguithia tugituikaga nyoka tamwite ajita magioka makiguithia onao mite yao igituika ki nyoka igituika nyoka Mutha ateithirio tu ni nyoka yake kuria nyoka iriku nyoka iria nguragia atiriri arogia cio ri na gwacio kana whoever they were ri ciana ciao ikoragwo ku irio thino githi
Ithio guku. Ndwegethire ko tuigua mundu no hagira kindu kirakana na guku thutha. Ayo agatema milioni. Agatuika utuko. Wewe kiraturika. Thiete taki. Ndwe kirauro ndi ruguo. Rekia mutu wa mukeu. Turikaga. Wewe ciragia ndo cio bathi. Mario ugu turi onao. Turi nao uku thi no. Tuikaraga onao. Tuko na wao. Yes. Tuko na wao. Utire thaburi eherete. Aca. Ithuothe turi oku. O guku. Turi o guku. Ni koguo ni wega mundu ni a focus. Focus. Tondu we kiu urarora no cio urarora no korwo kiu ureta kirathimo kia Ngai no korwo ni kirumi he mundu ucio. Kiu we urarora urorete tu urenda gukinyira kiu. Urenda gukinyira hau kirathimo kiu kana kiu urece kirathimo. Kiu ureta kirathimo no korwo kio gikaria mundu ucio na kiria family yake. Na ritwa riake ritome. Kiu we ureta kirathimo. Tondu ti kirathimo. Ni muhiano wake wa kirathimo. Wa kirathimo. Uno ega kaigi na kaigi we focus on ourselves. Okira waigua wisa wina gia kuria na gia kunyua ira Ngai ni thengio. Tondu kaigi na kaigi we are not there. Ukiraga wina maundu maingi muno marakugia thina wa mutwe waku. Na Ngai arathima andu na njira nyingi. Kwi andu marathimitwo ni Ngai na matiathomire. Ngai akimeki kwa very poor. Nigetha mundu ucio amuraicire njira iyo okirire njira iyo akiona mundu angithoma riu ri ndakarathime koria nyendaga na no indu igwaga andu acio kaigua ngania no 80 atigire form 2 no kaigua andu wina kiganda kira kinene muno Kariubangi tondu riu thina witu ni kuroraga maundu na mwena uyu na mwena umwe. That's where our problem is. No Ngai agitutengatengeria atukinyie he kirathimo gitu tondu kukinyo he kirathimo giaku ni hau ri uraigwa we contented na ni uraigwa ni ukota kugoca Ngai ni ukota kwambararia ritwa riake no mutambure no mumenye ati ti theru we ni ugukinyetie hau ti hinya waku ti uge waku ti wara waku ti connection ciaku ni favor tu ya Ngai. Hiyo ndio imekufikisha pale na hau riu ku ni kugutengatengerio ni Ngai agagukinyia hau no riu angebia tutuikete turarora kirathimo na uriaga Shoma Kamakis maita maigana per week. Yes. Then you are lost. You are lost. Na no wega unyita hau ndakwira ati no korwo kirora mundu ungi ugeciria ku ni kurathimo arathimitwo no gikorwo ni kirumi kiria gikamuria na kiria nginya ki andu ake nginya family yake. Kaya tuiguire tha Johera ni Saitani wahenirie. Nejue ni ui. Nejue ni ui. Yes, I know you know. Yes. Nilikosea. Yes. Nilikosea. Ni kazi ya Shetani hiyo. Ya kazi ya mbu. Shetani pale. Shetani. Yeah, but there is this young man. Yes. Wirigite kuhega story na akigania muno. Nwe that is tu na anake mareciria muno. Tu na anake kata let me tell you. Titawe na Titani. Yes. Akona muthoni akirete haha kaiga ndoragio. Tondu anake acio matirenda ithe ona tondu ndakiguire makigana na guku nginya na guku gwita gwate guku marandi safari rari. Naivasha. Maraigire mabatirio rogo na maracokirio rogo matirenda maundu maingi. Radio by the way na mundu ungi uraragia guku social media. Yes. Akauga ndiwe uria gwaikarire riu. Ni kurathie gucenjetia. Kaundu keho. Yes. I was talking to a gentleman some days back and he's not married. I think he's around 33 years of age, but he told me he had married. Alikuwa ameoa. Alikuwa na bibi. Yes. Msichana alikuwa ameshukua waishi na yeye. Yes. Lakini kwa safari kidogo tu ya kitu kama miezi 6 akaona hapana. Ndio yeye ndekaye guteithagia kuona rucio. Yes. Ukana mitugo ya mundu ukona na alikuwa ameoa bibi ambaye alikuwa anafanya kazi. Yes. No riu ati hari amburi ya tereire muri hari hakiragwo the straw that broke the camel's back. Ni tokeni. Ucio matiganeire token. Ya zitima. Matiganeire token ya zitima. Iyo nio matiganeire. Na mwanake acio akiona aca.
Sister Hili kuwa na wewe. Sister Hili sitaishi na wewe. No igwa ni moiretu araruta wira. And then na matire mwana. Then at around kido ta thaa 10 cia muthenya ri. It was on a weekend, on a Saturday. Ati kindu ta thaa 10 cia muthenya na the boy was ari wira we. Koguo ni abangite aumira no kuinuka gwika atia? Kuinuka. And it happened ati akiinuka mucerere kidogo kindu ati thaa 2 cia utuku. That the tondu no akiwa riu ni mwanake na muiretu matire na mwana. Si unajua unataka kuwa nyumbani karibu na yeye. Tena miezi 6. Miezi 6 inastahili kuwa mko karibu pamoja. Msikue kama Adam na Hawa. Na hivyo ndio kuona. Ule akimhorera ate kindu mathaini ate mathaa 10. Akimhorera akimwira itoka ni ndira katia. Nirarira. Banyita. Akimwira ni ngogo. Nigugura. Ngoikeria weke atia. Wekire. And he forgot. Yes. Banyita. He forgot. And then it cried until it died. Yes. Thitima ikiura. Thaa 2 akimukora toro. Tondu thitima ni ikihorire na riu haha mieri ino 6 ya mbere ni mapenzi moto. Akimukora amukorire toro. Akiambiria inegene ati aragire kumutumira token ndiki. And the boy decided it is time you left. Just like that. Yes. It's time you go. Ule bakurora na kumatirenda kurio. Ti kurio. Arendo na uhuthire hakiri. Ugura. Hau ni wate acokire kuona atiriri ati maica maria maturite ma courtship na nginya kuhikania guku muiretu ucio ndari ateki any responsibility financial thiini wa kihiko kiriku kiu token tu nio yatumire agie na realization ati this girl all the while she has never spent even a single cent, and she is the one who is working, and she's working, and also the boy is working. Both of them were working. No anyita ndari spend even a single cent kwa wao. Lakini kwake yeye mwenyewe huwa anatumia wanyita kugura maguta ma medarathini, maguta manungi wega, uthia kura kwa rice scheme, kugura maguta ma gukiagira ndu cia muthemba ucio, no token. Na ndu token ya gwetererithia muthuri guo oke ni asiringi cigana. Ona no igukugura igana. Ni ukugura igana. Umweterere ke atia? Okay. She decided to go inside the blanket. Yes. And she did the right thing. No, she did the most awful thing in this life. And I commended that boy. No, you talk to them, they'll tell you, if you try it one time, ate nwoni ya muthuri ucio, ate no uhote kugura, ate token yarira acererwo ni gwikira. Negua. We ugure. From there. Na kuma ihinda riu. That will be now. Uguo niguo rikaga. Nikamukoge kamutugo. Atiriri. Rucio ndigakorwo ni token. Mutumia etagwo atia thiini wa kirikaniro? Amuteithia. Thank you. Saidia, kwani kazi yake ni gani? Akwanda. Alia mwanake ucio niwe kiraga muno. Akwanda kabisa. Bure kabisa. Agweterere ati na kwaje ikarite nduma-ini ta murogi. Nikoro ena miano. Nikoro araroga. Ni ikare nigetha riri. Uyu oke akore nima ugwagire gwika gutuma tha icio. Nigetha rucio rungiri. Amwira token ni rarira ri. Immediately agatuma. Immediate. Kwaje ona ranjira token ni rarira. Na nie ndatumerire. Na nie ndiratuma. Si ateki kia oya kau kamwe tu gatoke ati tondu ni wa mwira nere yo ni responsibility yake. Marangania muno. Marangania pio. Ithwe nawe twi haha ni undu wa gwitu oguo renda tutuike. Oguo nikio twi haha. We are not rich. We are poor men. That's the reason. Why? That's the problem. Ni ura wa device ro we. Togwa merigo yothe nginya ya bini. Akorwo ni thitima, akorwo ni biro ya mai ni oka nere hago kana we mutumia ni wotumagirwo ukamu forwardira. Atiriri ni mundu agirirwo ahuthire his cogosity. One ndaguo gukorwo ndiaguo kumukore nduma-ini ta murogi. Eke ora kwagirire. Ekire tokeni. Acoke okianjire atiriri babe, kwani ulisahau? Anjire atiriri ni njikirire gaciri. Wetwa babe uriganirwo ni gwikira tokeni wituma-ini. No ati yo ni gikarire nduma-ini. Kamukawikania kwira na gwate haria mbere. Ngitigwo ikaga na gwikuru. Mukehurwo na mukirira. Ngitigwo kwira nago. Weta babe tondu nengera tokeni. Akwande.
Ndagwikira token. Agarie. Na aria marathi kuika. That is one ground. Riu urekire ureka riu. Riu kugiria uragiria korenda muthoni. Niko mwira ndiramwira. Korenda muthoni. Niko mutara ndiramutara. Tondu riu kumutara ku niko mutara uru muno. Na ni akaria thina muno. Siringi yaku muthoni we witagwo muteithia. Muteithanie. Wanyita. Tiga gwara moko iguru. Tiga gwara moko iguru. Okorora guko muico gathie gwa Kajwangi. So ita Kajwangi hau. Ndakwira wageria ria mbere ati muthuri wa mwira responsibilities yake ni acio azikuye ke uria gwikana cio. Otire. Thiko ici riu no na riu ogwo uratara muthoni. Riu ogwo niguo mamu wa watarirwo. Na reka mararia thina. Reka mararia thina. Oria tumia na guku. Thile ikuhora ikiriraga hau. Fata ni umwirire kindu kiuru ni hore na nduna mwira. Ora mukora mireketire tondu wira uri kwa araruta. Nawe atakwe ngenda kuona mutumia aku kwina utheri. Especially tari ihinda riu muri ria honeymoon riu ria mieri iyo 6 ya mbere. Nekire. Ni uramenya ati ni akumisite na nikio roka inukite. Nekire token. Agukore nduma ile. Ucio ni mundu uronge gukora thibitari wigitanda-ini gukwira ciana itire iraria. Wewe wodi urekerwo drip akwiraga beba tujakura. Awe tujakura. Shopping ni yake ihinda ria shopping ukoga ati muthuri tondu ati ni umwirire wambe tuthii ugure na mbia ciaku ari gucokeria. Yes. Ari gucokeria. Yes. They waku neguo kuona we responsible. Aone you are responsible man, you forgot. She do the necessary. Yes. No anyita. No ti atuike ati oka hau. Atiriri ndathia konge kwao. Okonda yanitie. Wakwane kiaroka kuoga. Kanyoje kwao. Rucio agoka kwire. Ni urodia marathire na Ivasa? Maracoka ugu. Mareke. Maratarwo ni andu ta inyu. Anaketa makoya ngari Subaru. Magathie na magacoka. Uyu na muya ni tiki guothe. Ona no one muoyo. And you are going to live ever happily after. Akithi no igwa ndari na mundu nginya nekugea nekwana mundu ina mutwe mwega mundu urite thina akona atiriri kugura token gutingituma akue kana guoko guguhinyaga kiria wetagwo atia gatoken tondu meciragia wona wahinya ugikira cici akuri mona akara kauta gate gucoka Rucio rungi wagura token iyo rucio rungi agakwira skuru fees gwecoko agakwira uri hena ciaku ni ndigucoka wagutigana no tari hita no mugatigana we lipa tegeneza maisha muonie nake ni mundu ti nyamo ti jogu yaku ti ngombo yaku muonie ati no wike kaundu kanini kogora token igana rucio ugokira ugithuaga ndasa no rucio muthuri ucio watu awoni uguo ni ati ni uri muguragira token ni uri guraga token ariganirwo mutigathikiriria kata mukurira tu mutapo no muthoni nduraigua hari undu ndirauga ni uraigua na ndakwira riu kwanyu gicambi ona thina uria ukite riu urokota mbite oguo utindeka gutindeka ndiragutara ta baba wanyu utige ndo ta kiu one mundu utari na batara kihiko giaku ndina batohike ati wathi wahikio ni mundu ti mukuage ta mwana ni korwo ari muthuri keiko ni guteithania akwa ari muthuri mucio ucio murasaidiana responsibility ciake ciothe ndukambiririe kumuteithiriria taru ndugituika ati taru ana athuri aingi aya wona guku aria mehandite tha ici ungiuria atumia ao megokwira muthuri ndamuigaga ng'ong'o ni ndamukumbatagira bata ni orore wone na brain akiri njaga oko ndari ni sawa ndoko ni mundu rona taru mundu ta imagine ona taru ati njue nyina aburu arahurira ha kunjuria kunjira ati token ni irarira ni tagirwo guthi kumute tuya tukiaria ngono ukihinya otirege we wona ukihinya ukamuikiria ni kana uria njira ati token ni irarira ni akire ya ciringi 50 ukoro akinya I take care of the rest ya uragira kuja ati token ni irarira ndakombe kwao ambe atikire kia thina ucio Kera ona kana areciria ndo arakioneka areciria Eria mara kyo jireke gwe ukona muoyo tene ngai we thaigire kiroko we muoyo gakorwo wina guo we ndiwe menya tene muno ti oro agutinda handu maguikarire mugongo ni ta wokite thi gukua andu na mundu aimire kwao
mieri 6 ngiko wambiriria kwira muiritu ucio na abataire ona gukwa ikarite maica maria mega mo wariganirwo mieri 6 ni wekirite token iri mieri 6 ti we muiritu we mundurume ni wekirite token iri kaya horagia thitima mwena wake na kioragia mwena wake mieri 6 turekite koretwo agikuona we betumia pesa yako kuona aweke na mpata ndani ya blanketi akifanya nini anastahili kuwa pale kwa meza na nikotia kindu kia mbere ni aramenya ni uramumisi tondu ni hinda riu kogwa ukumukora ndumaine na ndukumuona ndamukora ndumaine agikate akari murogi ndukumuona pale ndumaine arathie no tukucio urainukithia uguo na wiriro ikire token ni kindu gya kuriganirwo gwikira bio ukire token ena mundu winyo na uramenya nyumba ugithokomera nda yake tu oya nda yake nda yake uramitwa special kone yaku ugiinukire tene no riwe na uri okite hau acoke riu nike guciarire ciana na uguruki ucio kwa mundu wagu ukorora tene ukona ni ndiragia ciana nake one mundu wa gukora nginya kanitha-ini akwandikagire message aikarite mwana na aikarite mwana umecia muhothi ati tutinoka na muhothi niwe turorete iguru njikeria ni getha njikie rathimo akwende muthoni witu reke ngwire riu we na gutura wi wika ndathi no gutura wi wika wambiriria kurathirwo muthoni ndungituika ningi ati uratuire wi wiki wi mwega weciria ati no wahika ati maundu responsibility imwe ni ikuoyo ni mundu ati we ningi wathie kucioya ciangia ciake na ni mundu rume urathie kuoerwo na wauma kwanyu na wauma gwaku wathie gwake urathie gwika ati urathie kuoerwo urathie gwika ati gwake eke urathie gwika gwake mwathie muoyanire ti uthie ukoerwo koru muno riu nowadays arume marathie na ibasa makahenja mbeca magacoka marerorera iritu uguo na nyamu ĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamu ĩyo ndurumeni binocular no rĩa ti mũru no reke njikare haha ndĩ wika ũrahĩtũkĩra hau na nĩ anake atheri matingĩaria ihinda nĩ ikinyu mũico nĩ inyuĩ mũrĩtũiga wathiĩ kũgarũrũkanĩtwo muthako ti mũru ũkanĩndĩte tokeni mukamba kuiguana bills iria we arĩrĩhaga nawe ũrĩrĩhaga ti kũiguanĩra nĩ mũthiĩte rĩu ndo nĩguo nakĩmũria ũkamũragia atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ yagĩkinya mĩaka ĩrĩa ndũrĩ kĩndũ ũrĩhaga gũkũ rĩ ndũgĩke o kaũndũ onawe ĩtakũmũthaitha ũreka atĩ ũramũthaitha arĩhe nyũmba nake mweri ũmwe tu arĩhe nyũmba nake mweri ũmwe tu no tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũgoka andũ anya mũgwanja menyitĩrĩre mũndũ ũyũ mũndũrũme ũmwe tondũ ta rĩu angĩkorwo acio marathire na ibasa na maracoka rĩ ĩtikuga nĩ marĩkanĩtie na mũthako ũcio thaa ithuĩ tũtigarĩte wera ndĩrĩ gũkora thaa 6 magwetereire haha waiga tu tũrenda tũrĩtwa rĩu kata nĩgetha mahinga mũgwanja ũkĩrĩra ũmwe atanacaithĩtio rĩu kaha andũ anya mũgwanja wenjitĩrĩre maiga tu ona merenyera ngari ithuĩ ũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrenda o rĩtwa tu gwĩtania tu nake ithuĩ gũtirĩ irio cia nda twĩ nacio gwa gũikara twĩ nakuo tũrenda just the name it is happening anake atareke ngwĩre tarĩu nĩwona korwo twarĩ na ũgĩ ta ũcio ithuĩ tũngĩrĩ mbere ta gũthũka mũtwe ithuĩ tũngĩrĩ mbere reke ngwĩre na ithuĩ tũngĩrĩ na maburoti kũrĩa kĩrĩa Zimmerman kondo tianyũkire kũikania mĩaka ĩrĩa ũkuĩte mĩrigo ĩ wika ona nĩkĩo ũrainama ũgua mĩrigo ĩ wika rĩrĩa rarũmbo rũrĩa rwahũrwo ngona okĩroka kena mũno njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ngamenya nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩa mĩhũthũ ngamenya ũrĩa nĩ ĩrĩkũ asante sana mwenda zake John Dimathio rĩmbo rwĩtagwo mũthuri arĩ bata moyo yes and but ti mũthuri o wothe aca ndũĩ nĩ akĩrĩa nginya athuri anjigua magĩte gĩũngũyũ nĩ responsible na rĩu wera ũnjigua atĩ kunda ngũtũme
irawe arogia ko muthuri responsible. Yes. Na muthuri na fatana wendete ciana ciake roko andu magacegarukagira iguru. Ugakora ati muthuri ucio riu ni amwerekera wa kuria gukora kiuma favors. Yes. Kuria athuri by the way. Ugakoraga ati ona kwanyu no utumaga muhingicane mena mamu wanyu. Mamuhurithanagia inyuothe. Muri ciana riu. Muri ciana. Ukaigua mundu aikwira ati nie baba tutingikara nake uguo tuikarite nawe. Amuhurithanagia muri othe. Ari thoguo. Yes. Amuhurithanagia all of you. Yes. Na ni baba yenu. Riu akigua ati ucio wiraga ati ni ahoreragia ariu ake moyanire mabanga. Ni kuri wakuga ati nike kama gutari uramutema. Ari baba wanyu. Akihena agioka kuheana ndeto cia mucene cia maheni kuri uyu nigetha inyu muhitanie. Twanaigua horo kaigua nginya mundu na ni uragite nginya muriu. No kaiguaga ati ni ithe mumuciari. Yes. Ithe mumuciari. Koguo ti athuri othe ndugakira twiciria ati ni athuri othe me hau. Aca kuna wengine ambao ni wabaya zaidi na mekumuhurithania nginya muthira. Mekumuhurithania gatigirira ati muci ucio guti muona uraria no rio thiro uraria no rio ngi nigetha eke kindu gitagwo manipulation. Akahota kwaria no momwe riu undu mutangicokanu. Akoraga nginya mundu ukiaria na mundu gakora nie ndaumira mucene nie kuu ndigicoka ndaugire ndigacoka na ni undu wa baba. Ahurithanagia inyuothe. Akuhurithania nginya mutumia waku. Akuhurithania ati koguo tegu ati mwarire mabanga. Urakuria waku ni mugi kana ukihũthĩra uyu kana ukuhũthĩra uyu aina guteithĩrĩria ana buonane. Buonane. Yes. Ati athuri ati rikiuraga we. Uikoraga ringi ona taru baba wanyu ni arakira kamenya ni akwirira muti. Wagwaka. Agikwirira muti uyu ndukatemwo uyu ni waku riro gatua gwaka ri ni ugatura mbau haha. Acoka ngerera your brother. Yes. Still. Your brother agoka gwaka mbere. Agatema muti. Akuhurira thimu kwira muti waku no atemwo ni your brother. No arakuhurira. Ukana ngota ukana rua. Ukana yeja. Ugathie. Ugakora muti waku uria uturaga hau na uhingo ciothe guthikicagi uturaga wiraga ngoro yaku ungikaigania mbeca ucio muti ni ugaturithia. Niwe mukuru. Riu no ambata. Yes. Wathi wakora your brother. Na andu a power so. Urakora by the way ba waciaturite guciatura ikiambatagio. Mugeta baba wanyu. Yes. We oratura tha icio agagukana. Akagwa na ndira kwirite we muti uyu ni ndahete maiko. We ndakwirire waku weterere niguo ria ukora kure wiki atia ukamuria baba tutirari nawe haha nginya ukitemu akuria murari nau na ithu tutirari ona nduria ndurie my brother toria ndwaya agutema ndie ndari hau umorie otondu na niwe uraheire namba ciao. Akuria ndie ndari hau ngikwa namba ciao iriku na ithu tu urajiteire mundu urajira no waturaga mbao guku acoka mugithikiria ukaigua ati ona your sister no amuheta muti ucio atete na uguo tu kiria wikite cio niguo mukuru ucio akiriguo mukuru ukiwa mbao njega cia gwaka amagaraga kararia piu no tondu mukiaria agikuhe ringi ukiumagara niguo kumutigira meriri kana matano ri agakararia piu. Waiga ati murare hau na andu acio akira kaiga nie ndiariri uhoro ucio ndakwiria muti waku niguo ria na ngikwira uyu ni wa ndungu uyu ugamita ndungu muti uyu ni waku na ugakira your brother riu bao wiki atia bao no ngioire nie bao agakiuria oe bao muti hetwo nie na ngaturithia na ngari ha nginya gukuithia mugathie gwa cibu wakamwira muthie mukaiguithanie mugakora baba wanyu uria mukamukora kambia kumu extort kahora. Yes.
Kimani nguga kono andengera ono kono ngiri mweri yona ndaumira ala bara ngicoka ri ngohota gutua ciro cio wi wothe riu wega nigetha baũ we ugitigwo na baũ nie guthie guthega tornado gaka kamwe njuke ndute wathani njuke to ni ninge muthuri wa muci uyu ni ndie ni ithe wanyu mundu ngwenda kugithikiriria watho wakwa ri gathie guthega tornado agithia kagure mugunda wake uma mwakiranira na your brother utikana ugaikia moko kauga ona baũ icio ndigo cienda na kodi gacoka ringi mwaikariria moko na your brother amuhurithania yes muhurithanagia kumuhurithania ona wikora muthuri by the way ne akohe haria ugaka na akamuonia mundu wega piu we ndi we aronia athuri acio me mutugo ucio matimwitaga inyuothe ugwita wika Kivani yes uri okua ndi okua baba ona ithe turi okua turi hana maitoguo no wega ngeithiria mami muno riu ngoragia ati urambata ri gwiciragia no njuke Saturday no tondu gudikire busy ukamurio mundu ndakekaga ta muti ugatoka aria ningoka Saturday tukonana ugakiambata ukamukora agutwarana thutha wa kiria waitangi agwamurio ni ona he undu ndenda atwarie tondu mucio ni nyonaga tari we wiciragia kidogo ri tari we na twakiri tu ndona tondu ndarora ndungu wanyu ndarora kinuthia na ndarora ngahu hai andu acio ni ngira ngaiga atiriri mari thutha kidogo riu kiria ngwendaga ri tondu mundu ndakekaga ta muti kiria ngwenda gukuonia makinya gukinyire ngonia haku fanyita mucio cio ni uri kiria ni uri wire kwina tuginya tumacani agutwara o hau akwa nona haha ndendo tari itina 15 othi ogua na guikuruka utari ingi 25 hau ni haku ni haku ona itina icio ni ciaku ndwagika wega muno baba tondu ona nindagituraga ndiciragia nie ona no ngenda gwikombora macani wacoka muhuko kamutha nguici ithatu utathiite muno kahurira mukaguo waikoroka ugacoka muthe baba maundu maria turaragia horo wa gukombora macani ona tigukombora muthe niarekereria ngwiciria mamuremete gitega muno bas akoya thimu ngahu morio baba kwerwa atia ndira kauru baba ndwagiikara ruiru muno ni uria gwaikarire baba riu waigua andu othe bururi wothe no kurira mararira niguo ithuĩ tũrĩ hana maitũ guo tũtiĩ na ũru ũkũmũgeithia mũno ngũmũgeithia ũkwambata rĩ niĩ ndĩreciragia no njuke Friday hwainĩ gĩthiĩ gũke kaũndũ ndendaga twarie ndahinga wĩra Friday rĩ no njuke koguo na nĩ ũkarara nĩ ngoka njuke ndare nyume kũu Saturday rũcinĩ ngwĩra maitũ guo nĩgetha kĩha no anga mũroka kana ũroka atĩ wĩ wika kana ngoka ndĩ o wika ndĩ o wika kĩgeithie nyina twana na ũgeithie twana tũu ngũmageithia thayũ nĩ tũgakĩonana haya woka Friday Saturday kiroko ri uyu tene muno tene muno awa morio baba ndweni ndakirwo guo ndarora ndaikia ritho riakwa na ndrumeni yakwa tondu matuko no marathira ningiraga ndakurora guo ngona ta wina rucio ena kaundu winako na rucio we babayu na no gwararite yo brother uria makiyo maria aria wow babayu extortionist ali akugaira au aragaite 25 na 15 akugaira akuragia atomazani tu nito kagwire wake na taki atondu ina kesi ri ukamuria thimu yaku no yamukagira mbia baba no ni ona nditurajuragia niki ndiakuriganiirwo ni ariganiirwo niwe tarora he kindu ndaikia hau morio ukona nyita sati uguo ati na ndukanage morio
ukohera ngai ndukanage umuringete ngo ici 5 kengwire mugatungana ndongera your brother ni uragai ndongemwira ndongiamba kumwira tondu we witirwo yes riu mwagitungana muri othe yes o mundu arathie kurora macani make mukarugama macani-inĩ macio marekambia ndagokaga kana niĩ agĩkorwo niĩ itha wanyu niĩ no ndingĩrora ciana ciakwa atĩ mũrũ atĩ okay mũgũkĩona kaingĩ korwo ndĩmũkĩigua atĩ ngĩmũhe mũgũnda ndĩrarĩma we ngau atwaiga ndakũhete rĩ baba ithe tiwe wahũrĩire thimũ Monday Nairobi ngĩinũka niĩ ngĩũka na ndokire Friday ũtukũ we warĩ gũkũ agĩkorwo baba no ũkane niĩ ndirĩ ũndũ ũngiuga tigũkana nĩ kũrĩa warĩ gũkũ na ithe tiwe wanjĩ no kĩnyonia no kĩnjĩra na nginya ngĩthiĩ ngĩrũgama ũkĩnjĩra kumagia hau ũcoka gũthiĩ mwena wa itherero ngĩkũgaĩra ũkĩnjĩra na ũgĩcoka ũkĩnyonia ũkĩnjĩra thiĩ nginya makinya mangĩ kandĩrakua kũgaĩra mũgũnda ndĩ muoyo ũgua ndĩrakua agarĩ 10 mũkaĩtaria na your brother ndũgacoka kũu rĩngĩ tondũ we hĩndĩ baba wanyu araria we nĩwe ũraria your brother akirĩte atĩa akirĩte ki athikĩrĩrie rũgano rũu wega tondũ ararigwo atĩa o harĩa ndonete no mũthee acokire agĩtanga hũgũka kũmuonia rĩu we nawe ũgacoka he mũkaguo kamwĩra atĩrĩrĩ ndũngũ itũ nĩwe ũthũkĩtie ũhoro ũcio wothe kũriga tondũ niĩ ona ngĩonia baba niĩ na nĩ ndakwĩra ndakũria twĩ haha na rĩu ndũngũ egũkirĩte ki ndanaria icio nĩ kũbanga babangĩte na mũthee nĩ kũgarũra arangarũrire niĩ nĩ njũĩrĩrie ndaheirwo na nĩ njũĩ atĩ nĩwe ũrathire ũrangarũra kũngarũra arangarũrire mũthee aragarũrũka ahete handũ hau arahe ndũngũ witũ rĩu kuma hau we na ndũngũ wanyu mũkamenana oi aroe gũgwĩta rĩngĩ rĩ no ũrĩgĩthiĩ tondũ no mũciĩ kwanyu athi wakora kuga atĩ mũthuri arĩ bata we macinagĩrĩra reke ngwĩre nginya nawe ũkamaka ũkaigua atĩ no wambĩtie ngũĩ tiga nĩ baba ngũĩ iria ikorwo mũciĩ ũcio ũtingĩkoragwo no atũmĩtwo menana na my brother akĩmenithania na my sister akiuga atĩ niĩ nĩ njugaga my sister atĩ ona mabataire kuma kũmaingatwo kũu mũciĩ matigaikarage kũu baba wanyu yes waraugire atĩ airĩtu acio mabataire kũingatwo kũu waraugire niĩ mũndũ akũngoria ndeto kuma o Rũirũ akandehero haha kũnjĩra atĩ inyuĩ a Wanjirũ atĩ mũtibataire gũkorwo gũkũ mũbataire kuma nĩgetha mũthiĩ mone athuri nakũu nĩgetha mũtikana na tie rũgai rwake rũgai gũkũ agithe onake ndarĩ na irĩtu mũgũnda nĩ wake kana nĩ wako gũtirĩ mwana na rĩa inyuothe mũrĩ ciana ciakwa mũkahothanio mũndũ 5,000 mũkamũthikĩra cia 15 ũrĩa irĩtu rĩrĩa baba wanyu amũrũĩrĩire kũigua mbura nĩ ũrĩa amũrũĩrĩire excitonist mũgacokania ndundu we wanji kũngĩona cigana reke itũmũtigĩre ci 15 tũtigĩtwethe mũndũ 5 ona mũthee nona nĩ aratwarĩ na nĩ mũra my brother brother aitũ matitwendete na rĩu mũndũ agwĩka atĩa ũracoka kwĩ mũndũ mwahĩtanirie nake nĩ ũndũ wa mũgũnda niĩ reke ngwĩre niĩ baba nĩ ndamwenda mũno nĩ ndamwenda mũno mũgacokanĩrĩria mũkamũkũnjĩra 15 kana mũkamũikĩria thimũ-inĩ mwakũra mũgĩthiĩ kũhũrĩra your brother ũcio kũmwĩra mũthiaga kũmũruma mwĩ ngurubu ya WhatsApp kũmwĩra ũrĩa atarĩ hakiri ĩno ũrĩa mũtikenda ona mũthenya ona ũmwe mwaranĩrie nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũcio ũraingata andũ wao mũgũnda ũcio nĩ wake mũrathiĩte nĩ ndeto irĩkũ icio ũratwarĩire baba kũu ti kũraga mũciari na stress rĩu ũkĩra baba atĩ tũbataire kũingatwo ithe kũu ti kũmũnina na stress ũkambata
wathi rugongo kwa babanyu kamuri baba gitumi kia njuke ni ndeto Wanjiru mauma guku ni ndeto si gorete na ngaigwa ni wega njuke tondu ngoro yakwa ni koretwe ri ndito muno ni tondu riu makoretwo makinuma o muthenya nginya kuruma mutumia wakwa na atemaga kuruma kunjira ati we ni wokire ukimera moka guku ati ni nie ngoretwo ngiuka gukwira uhoro wa ati maingatwo guku magethi athuri nigetha matikanagairwo mugunda guku ati maingatwo ni gumana njire we ni uramerira ati ni njukaga gukwira cire tucio ndaumire ruiru guka gukwira ugu nao mundu no akingatwo mundu tari guku na ithe matire kwao ugikingata atia mundu tari guku akaruga na poro boti anyitete boti ule wa gutheciria thi utarumete gukahurira aria makarega kuoya ni maregire kuoyagira thimu matige kuoyera nawe ukiuma kuma banyu to ni akuiguithia na akwira we ndangikingata araingata mundu na ni mwana wake ri ukagwa mondo ukamutikira ithatu extortionist we ati muthuri ari bata o muthenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na Kata na tonenya na urerutaniria ukageria muno ugetha indo ici ndaguthomeire ha ndirakwira wacienda muno na andu ciganagia naguo tongo uria no ngituika ona wake andu ngena umithio waguo nditiguo ona wakimenya he haria andu makinyaga makamenya yes we are good to go now as a family mwita muthuri na mutumia taru mwita na nyina angari mwakira mukamenya na titheru ngai ndiekite atia nyaturazimite kana ona ti ngai reke tweherie ngai hau tondu mbeca ciothe ti cia ngai tondu ngigituika ati wakeia ciaca hau ndungigitiura twirage ati ngai ni murathimite ne kuigwa muigwa mukaigwa riu we are good yes no ndi ungituika ati ona ni wage tunyamu twega na ni tuingira wega ri ni kuri maundu matuikaga ati they are very different ona uri urameka ona uri murameka thiini wa mucie ni hari maundu machenjagia kindu kia mbere oinde wage tunyamu twega ri ewe na tuindo twega ndikuona uri ungituika ati nduguikara mugutha acha we na indo njega ri is very hard ni gwetha ni bahudie ngi njega kundu gutari mburi cia kururio na kundu kuratuikaniria ng'ombe cia Maathai no nginya wethe lazima utafute can I tell you nuona miaka ĩrĩa yothe ng'ombe cia Maathai ona rĩrĩa cianatonya gũkũ Nairobi town ng'ombe icio itirĩ ciatuĩkanĩria runda aca ndũrĩ igokona mũndũ akĩhũra mbũri ũguo ituĩkanĩria runda atĩ ciumĩrĩra kabarabara ĩno ĩngĩ yarĩ muru tũcionaga thĩ ndĩgua ũkarigwo kũu irĩaga kĩ anyita gakuria membure no kuona mburi ituikanĩirie kũu anyita no nginya maũndũ matuĩke atĩ nĩ machenjia nĩ ũndũ wa tũnyamũ ũrĩa tũreka atĩa tũraingĩra na on top of that by the kũrĩ na maũndũ ona nyina Wangari atageka mbeca cioka you never do them nĩ hakinyaga handũ gakoraga atĩ ta rĩu okorwo nĩ ta gwaku we wacomoka is very hard atĩ tuge ona okorwo mũkĩrĩ nake bedroom oro ũyũ atĩ kũiguaga atĩ ningĩ tondũ anga nĩ uma kanga ciathi atĩ nĩ mũrĩ mĩthenya ya kwara ũrĩrĩ niĩ gwakwa njaraga ũrĩrĩ kuma Monday nginya Wednesday muthuri ũcio nĩ mũtumia nĩ mũthuri tondũ kuma Wednesday nginya Saturday ndakoneka agakuma Sunday nginya Wednesday niĩ gwakwa njaraga ũrĩrĩ kuma Monday nginya Wednesday nĩ ĩkoragwo njute yakwa naguo rĩu kuma Thursday rĩ nginya Sunday rĩ nĩ mũtumia rĩu ti mama tondũ rĩrĩ no nginya wĩke atĩa warwo toindo tuoka rĩ tũnyamũ tuoka macuka macio ona tondũ ndũngĩkorwo na macuka mana matano wĩna mbia wĩna mbeca ũkoragwo na macuka ta 30 40 macuka ma mũthemba rĩu macenjagia oro mũthenya na ti mũtumia ũcenjagia aca nĩ kũrĩ rĩu mũirĩtu ũrĩa
mutrustete mwena indire ate niwe ucio niwe uritakirio aingire bedroom oigiraga bedroom kura oigiraga muci ugakora ati ginya muire tu ucio wa wira ena uniform yes chukocho gacenjio ki o muthenya daily yes o muthenya na tinyira ngari acha kwena muire tu mwihokeire tu toro wanyu mukamwihokera tu kubanga nguo kuu kwanyu afange nguo cianyu acihura pathi ndio haria wa munyinji ciaku cikaraga ndio haria indo ingĩ cikaraga ndari kindu atoi ucio riu agakorwo ati ucio niguo wira wake kio ndio kazi yake ucio no wina access ya kuingira bedroom yo na mugagicagura mundu mwega. No, you don't have an option there. You're not consulted. You know ako ya, no mugacagura mundu mwega. Ti ati ndakaiye, no mundu tangiruta ndeto nanja. Ndio na ithito cigagwo bedroom. Utaukagira gukuge kundu kuu ni kuri nyamu iria ithagio. Mundu tangiruta ndeto na guku. Ona mona andu acio mena mbia ri we ndeto itiaragio muno. Kana mundu akwenda ri ona thigwa yaku ya thiiri. Arigagwo wikagira ki. Eri kuni koragwo kuna mubango waku ni koragwo naguo no muthuri ucio kwari horo ama de kindu kingi akoragwo nakio thiini ndi kindu kingi akagira thiini kindu kingi akagira thiini riu handu hoguo ni waguo wethe mundu mwega ukuiga thiri mundu ukuiga ki thiri mundu kuiga thiri mundu ri huraga riu ku ti ati nyira ngare atindaga agikwira hau ati Saturday ndari kundu arathi ati nagakorwo agika general general clinic ya bedroom yanyu ati ginya iratu kwena iratu imote utereka gwikira cio ira rukungu Zuru wage atuindo wage atuindo ginya muiretu kwena ginya uria uraruga mundu wa kuruga ni chef no kono ni nyu mucenjanagia macuka kwanyu ati nyitira mwena nayo nyite mwena uyu ri uthinekere mutire murakinya you are way off hata guthinekera oriri mutumia agwetereire tu getha mucenjie cuka thutha wa ciumia igiri wetereire yes tondu ngai akimurathimite mwina gitanda kiria gikoragwo gatagati nithe tiguo no riu arakwira niwe atindete ona ni arakuhurira uguria urakinya thaa cigana kamera ndire kuraihu agiuke tona ni ndirenda gukoma ugecia ni kaundu kega aragwitira wakinyaga kwira ngwenda unyitire cuka mwena uria no thinikire cuka ndio cokete kuria ku balance Mwana ugakuiha we aro agia tujamu ugakorwo kwina mundu uragutikira kia ati area yo na ndramaka na haustuki na your wife haustuki ati uriri ucio we ono ngeino kokore nyina ngari ndari kuo ni uramenya we sawa indo kindu giothe ni haria kiigagwo tondu uria ni abangite no ti ta riu urathi ugakora muringiti no uria ucomokire uria ti tigire na tondu umire mbere yake ri uguo niguo tigirwo guo nake ndecererwo ukara haku ndå kwä andå makorwo notorious agucagia må rä ngä ti na cuka å cio hanga nokorwo nawe ka å guo na guoko å ikare wega aingä ra mä rä ngä ti-inä agetera riu nyina wake nyina wa ciana ria ake arorire you realize those things if God allow there are things that you never experience in this world and some few gentlemen here and there are enjoying those things man ora ukomera gitanda gikiria igatagati kwa riri muthoni ukamenya ni mwatuikania mutheaka bedroom ira ingira gitanda gatagatu ugo kamenya ni mwatuikania na 4x5 no as muretirania na ruthingo ri andå gitanda kianyu nä kä rä mwena wa rå thingo-inä na wa må romo-inä muretirania ruthingo-inä andå nä å komaga må romo-inä na nä å komaga rå thingo we umenye må turanagä rwo thä inä wa hacåra nä thirikari hacåri rä u å coka waima hau gä kä ro kä u kä ngä
nä å rä rä å cio korwo atä wä na må ndå wa kwara atä we wona wathiä nginya waruta nguo ciaku wä harä o cigaga he må ndå goka rä u gå cibangania acirute nä getha atware igä kä rwo macini-inä wä ra å rä a må nene å rutaga kuu we no gwä thamba å tirä å ngä tondå nginya nguo wä må bangä re ikahå rwo bathi na ikanyorothwo ikahå rwo bathi where you just go and choose nä å ramenya korwo nä tai yakwa tai cigagwo haha thogithi cigagwo haha cati nayo nä haha na nginya nguo ici thuti nacio ikoragwo hana na mwire tu ucio by the way akoragwo ahetwo nginya rutha rwa kuhurira mundu uria wikaga ati uria mundu recaga ni akoragwo nginya na rutha iria kumuhurira kaiga na tai haha ya mutheri ni ndirecira tumicenjie tondu kwina tai ingi koretwo ngiona ciumite akoria murehere ta 20 na ndukahananie kara we nä å irie ndaga na kuo rä tä irie ndaga kana ä muthoni araithire retagwo atä fucia one fucia må rehere fucia inya må rehere fucia 5 hau na agagäcoka akiuga rä u maå ndå maya mangä okorwo ndå wa må nyinyi å kå reherwo cigana no retia ona ndå rä na batara gå thiä na kå u we ndå kä rä batara gå thiä na kå u we Ngai nä gå kå iga hau å renda we hau å kå iga harä a å rerirwo ä no ndä raiguire akiuga nä må ndå å gwä two rä a nä må ndå å gwä two rä rä må ndå å gwä two kä å ra handå tå rarä atå thommithagia atwä rire atä rä rä å ngä kenerera gakari karä atä kanyuaga mata wanyita gakari karä a gekaga atä kanyuaga mata Ngai ndendaga gä keno kä u gä aku kä thire nä endaga waikara å kä gana gaga gå kanyuaga mata andå kuma ha gå thiä nyä rä kanyuaga ngiri rä u we wä kå u rakenera akorwo wa må nyinyi akorwo nä nyina ngari nä å retie nä å ragå ra nä å rathiä gwä tia kå rä atangä kä ona tha icio tha icio akuonera tha icio kå rä u må irä tu twandä ka rä u nä we å rä koraga njerå ipakä two kå rä guo wä ra wake na pak mpia na mavesti ciätanagä ria mwe na mavesti nä akä enda ng'atengeria araugire atä rä rä må ndå å cio arangenirie må no araugire nake må thuri å rä a wä na ngari ĩnyuaga gå kumaga gå thiä nyä rä ĩnyuaga tuge 8,000 kana 10,000 Ngai ndarä hingo nake endaga kå mwehereria gä keno kä u endaga gaikara o hau rä u nguga endaga tå ta nä weka ndå renda maica macio ma gwaku kå ingä ragwo nä må irä tu wa wä ra Ngai ndangä tä kä ra kå ingä rwo bedroom yaku nä andengeretengerie nä angä kinya itanakå ra må no ningä nä bata å rä kå ndakinyia 70 atä rä rä gå kaingä raga må irä tu wa kå ndora ona 70 to njå gå karigana å rä a gå ikaire akinyia 70 utä ka atä ngo ndä ratindania na kä gä a gwä kä ra ndandore tha ici arakå rora tha ici kä ä yo nä yo mä aka ä yo nä yo mä aka ätangä kå rehera thä na tha ici nyä rangari tiarä gwä thondekera å rä rä kamå gä korwo må tongete atä a embe akere arameyoga korwo wä må munye njoya gå ti å ndå må nene ingä må nene å ngä ona I'm telling you kenera ngeneia cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Etagwo Johnny Karaoke all the way from Nyeri County Mokoroine. Yes, anasema Betty Rogama simama Betty simama kona mwera wega amura koni ndaroga ngari githia just because I saw you. Yes. Do the honor. Simama tuonge. Tia kuhiuka hiuka. Ne ugerake we raga kairetu tiga gwikia mitacu. Tiga mitacu. Tiga mitacu. Kahora. Ndukareke andu bamenya ni wadigire. Mabeste marugire. Teno wadigire. It happens like that. Yes. Ndamwena omwe kuraura ri. Sometimes mwana mwana go kana mwana ucio ngena go no ko gwikite atia. Kwarite kwara koguo no gwara mwana mini mpaka nimeshuka. Yes. Na nie ni ndakwirira undu umwe kiama-ini kia iritu aria manyendaga ni manjikirite ngurubu. Yes. Ni ndauma ni nda left na akirirwo nginya ngurubu arakiuga kiama-ini
Yakuma. I'm left. Yes. Yeah, and then you just she come closer to you, and then you realize that she's just a girl like any other girl. After saying all that and doing all that, Yes. sacrificing all that. And you start seeing others Again. yes. It's a psycho. No, man is territorial. It's not about being psycho, it's not that man is territorial anymore. Yeah. Gĩbũkambia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo farakano. Ngũrũtano. Na hĩndĩ ĩyo Shashi nake ametulia, ashaona ashapata kipenzi pale. Yes. Yes, asha kuintroduce mpaka kwao. Wazazi wanakujua. Wazazi wake. Yes. Wazazi wako wanamjua. And then you start seeing other good girl. Yes. Yeah, who have after you have already engaged this one. Yes. And you start telling her she's fat. Don't it. No, he's just looking for excuses. Ukimwiraga ona maitho make akurorete nuonaga ta meri matakurorete. Rimurira mwene kidogo. And you wake up in the middle of the night. Yes. Just to look and see whether she's snoring so that you can record. Yes. Yeah. And so that you can use it against her. Use it against her. Yes. Mwana wene. Kana gatarari na uruna mundu. Na weterera tu ekunengera ngoro yaku nginya athia kuona nasi ako introduce gwa ciari yake na andu wao. Ona ni akuona nginya gichuo ka ngari. Ni akuona. Yes. Akira akaiga akiuchalia ananipenda. Ananipenda. Amekuja mpaka home. Riu nake akehotha. Ngoro nake na mwiri akehotha na indo ciake. Agagiuka kuri we. We nawe riu kabia kurigwo ndurari serious yoguo we hapana. Yani huyu kwa hivyo kumbe ni kama Joyce tu. Nani alikuwa anafikiria ati nataka alimwambia nataka bibi amekimbia sana. She's just like any other woman. Siku anafikiria hivyo. And when the arrow had touched you, yes, you could not even sleep. Yeah, mutari te mwaragi utuko mugima na thimo. Kimwira matuhu matai na kuria mari. Kimwira ukimwira ndeto cia Iran. Na bara yake ukimuragia kana acio. No kimwira gati maguta mahota kuhaica utuku. Na agaguthikiriria all the nonsense ana kusikiza tu. Yes, kwa sababu anakupenda. Yes. Wewe wacokoka kila agukuhiriria riu. Abagwa gai. Yani kumbe hata yeye ni kama agitu. Kwani ulikuwa unafikiria ni kama nani Patricia? Otitogo dendaga. Oh, guys are jokers. Asante. Kana ni oge mwega. Esirie no komutiga. Kana wona oge momata. Kana nyone oge momata ndecirie ni ngugutiga. Ugicoka na thutha kiria wonete tiga ni andu maregaga ri. Ona ugicokia na thutha maitho kiria wonete. Nduri hingo undu ucio ngikweherera ngiguthukira aca no riu iyo ambaye ulikuwa umeona unaiweka katika kaburi la sahau. Yes. Ndio uweze tu unaangalia na macho ya leo. Na shetani yakwiraga shetani especially ni aragiria mundu akwaya mundu wa mwendete ni undu wa kiro ici ari nacio. Yacokire riu agitinia okire akiganira gwaku. Yes. Akinya iwe mwenyewe tu. Akiongerera she no longer cares even about herself. Yes. Not only you. Shetani arakwira aritana ni moga kiro kona ona ita muthimete kiro ri ni mani ongereire we kabia kuona ni kuri indo ciaku ndaragutekera kia one yundu cia muthemba riu tocio na Shetani nake ningi still akorwo na mundu ungi na hau riu uria we winake in mind we wina kiro riu ta iria wonete okumwira tu acokie kiro icio thina we mwenderee. Shetani ali hau nani akenda uria vacancy mwira atiriri na Shetani arakenda uria vacancy yake ndigakiure maitu tukionana wari 55 riu wita vai ni ndenda icio thate weherie.
Uguo tu urenda kumutereki tondu nä ongereraga kä kiro kwa rwaga uguo maigaga nginya atumia arä maumirie nda nä gä hiki akwa ndaumä tie nda tha ici nä aumirie nda angä må buto haha wä ciragia nä ndathinä kä ra ciragia nä ndathinä kä ra athinä kagä ra ndata bunduki arå marä å rimå må ingä må no no justification tu retha nduramba kurora ena twana tu hau akureheire ai ndukiona ukionete riu kangi acheke yes ukionete no ungicokia maitho na thutha kiria wonete yes you'll be very comfortable yes they know this life. Asante sana.